Nyimbo na mahoya nicio ithamakite itura-ini ria Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya gukungwira na gutuga akuru kuma gicigo-ini kia umbunge kia Ndia kaunti-ini ino. Akuru aria maikarite ihinda inene matacemanitie ni makenaniire o gukenanira na makahimbanĩria ĩrĩ njĩra ya gĩkeno. Mundu riria ureretwo ni muciari wake ugakinya haria uri no kabahatisha Ngai agakuhe wira ndukanate kuriganirwo ni muciari waku tondu riria mutumia mamu wanyu akura wage kumutungata atuikaga wa gukua na ihenya na niwe wakurerire koguo ni wagirirwo ni undu wa irathimo icio ukamutungata o uria we agutungatire tondu menye mundu riria akura acokaga kana koguo ni agirirwo ni gukorwo onake ena mundu wa kumutungata. Uthuthuria wa ica ikuhĩ kuma rũhonge rwa akũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga wonanĩtie atĩ andũ aingĩ ethĩ nĩ makoretwo magĩtiganĩria akũrũ ao rĩu makĩheo ũtaaro wa kũiyũkia ũmenyereri wa akũrũ mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ. I thank the government ya Kenya tondu ina mubango wa guteithagia andu aria elderly na ithuĩ gũkũ mashinani turabota kumakinyĩra na kĩrĩa kĩnini mwathani atũbete na no njũrie o mundu wothe a call wakorwo hena mundu mukuru na neighbor yaku thiĩ mũcerere na msimu wa Christmas u celebrate na andu aria akuru. Umwe wa atabania igongona rĩrĩ Susan Wangui augĩte atĩ makoretwo mamũrĩte mũthenya ũmwe wa gũtindania na akũrũ gũkenanĩra na kũrĩanĩra nĩguo nao makaiguaga ũrugarĩ wa mambura ma thigũkũ. Nĩ igongona tũkumĩtie mũno thĩinĩ wa mweri ũyũ wa December tondu nĩ iruga tũrĩanagĩra na akũrũ othe a itũra a Karĩti ward na nĩ tũkenaga mũno Ngai athi na mbere na gũtuongerera ona inyuĩ mũngĩkorwo na kũu nja mũngĩigua nĩ mũgoka na mũkaina akũrũ arĩa akũrũ over 70 years mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Na tondu akũrũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa matungatagĩrwo nĩ mongererekeire kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, rũhonge rũrĩa rũkoragwo na wĩigĩrĩrĩku wa kũmarũmbũiya rũtarĩte ciana kuoyaga mahinda na gũcerera aciari ao kũmahe indo iria marabatara na kũmahe thayũ amu makũra nĩ maremagwo nĩ kwĩhang'ĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũmenyerera andũ arĩa akũrũ tondu aingĩ nĩ matigĩtwo hihi nĩ athuri ao, arĩa angĩ magatigwo nĩ atumia ao na arĩa angĩ magatiganĩrio na nĩ andũ ao na nĩ mahĩtia mũno arĩa megũkwo na arĩa me rũraya. Akũrũ aya makiuga atĩ nĩ macemanagia na mĩhĩnga mĩritũ ta kwaga mbeca cia ndawa na mahũthĩro mangĩ ma bata na rĩu makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere na kuongerera kĩgĩna kĩa akũrũ. Kaingĩ ta atumia a ndigwa ona thigũkũ teno ĩkĩrĩo matikoragwo mena kĩrĩa, matikoragwo mena kamutu ga kũrĩa, makoragwo maikarĩte o ũguo. Thigũkũ ĩkĩrĩo nĩ andũ arĩa angĩ ũkonaga maikarĩte ũguo na gũtirĩ kĩndũ mararĩa. Rĩu tũkenyaga twana mũndũ ũtũteithia tondu thirikari iratũteithia na iria mbeca nĩ maruga iria matũhe 2,000 no rĩrĩ tũtirĩ na 2,000 tũrĩ na 5,000 nĩgetha itũigane 2,000 itũiganaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.